Thutha wake kuhamurithio ni komishoni ya EACC akigwetanio na ungumania wa bilioni 1.27, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ni eyumiritie gwitetera akiuga wira wake niguo uratuma amenwo, akiuga muingi uri mwena wake. Imwe cia thitango cia ungumania iria imugomeire ni kuhuthira family yake guthondeka kambuni iria ciacokire kuheo kandarathi rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kiambu, uhoro ucio ukirikana kuhanika mwaka wa 2017. Hindi iyo Wamatangi niwe wari senator wa kaunti ya Kiambu. Kinya riu ndoka guceririo bara ciaga kuria thiini wa wabici ya gavana kuraka kuracerio kuraga ona kiundo na kimwe Wamatangi agirwo. Riu ndirokire gucerio riu ngoretwo riu nginya mutumia wakwa nginya ciana nginya tata nao makahingirwo akaunti ciao ngaigirirwo macira matangithira ma bilioni ati nigetha ndatwarwo thiini gutire mundu unginjigira bodi. Ma MCA a kaunti iyo onao ni meyumiritie gutetera gavana makiuga niyo mathurimaga mahuthiro ma mbeca cia kaunti na gutire mbeca ciurite rungu rwa utongoria wa gavana Wamatangi. Sisi kama wabunge na wale tunapitisha sheria yote kwa bunge, hatunjaona pesa kama hiyo zimepotea. Tungetaka kuambiwa ukweli. Na ithuĩ twita kamiti ya bunge ĩrĩa ndongoragia budget, no wega kuga tutiri handu tuonete mbeca ta icio ciurite kuma gikabu-inĩ kĩa mbeca iria ikoragwo thĩinĩ wa Kiambu. Na nĩ wega kuga atiriri, angikorwo mbeca icio marario uhoro wacio ciorire 2017 kana mwaka wa 2017, Wamatangi ndarĩ gavana hindi iyo. Ma MCA acio riu maugite ino ni bara ya giuteti iratungio gavana, makiuria ruhonge rwa EACC rutige gwitikira kuhuthika kurwa bara cia giuteti. Ithuĩ twita atongoria tukone ino ni bara ya gisiasa ikoretwo Kiambu, na tondu gavana ni arendeka kuri andu na gavana eka empowerment ciakirire areka ni irendeka kuri andu makona kaime short changed. Tondu uhoro uyu wekekire riria ari senator ri niki kiragituma marege gutwara ndeto ici gwa senate nigetha uhoro uyu kirutio bara nginyo kwa senate na nigetha tuhote kumenya uma uhoro. No ngigiciria wiyuria atiriri, mwana waciarirwo 2017 riu arorete class 6 kana grade 6, andu aya kamatuire ku ona korwo no magiciethe ri kuma hindi iyo riu niguo ma realize kwi mbeca ciorire na ni mabatie kutengeria mundu. Uhoro uyu ukite riri komishoni ya EACC yendikithitie guthitangwo kwa magavana atatu aria mari iturwa-ini na umwe wa tene magikuruhanio na ungumania. Riri magavana atano aria mari iturwa-ini na 11 a tene marathi na mbere na guthuthurio makigwetanio na ungumania. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.